Ngumwira ni oguo. Ya digire bisha yake na geshohea gejekira nege geshonaga tago elia Ule tuko na
Kristo ni kiatele ni kujuka na ni moyo ya bibi ona akwa no agatora moyo na mundu wothe bi moyo na kihokani ari hiko agakua kitu bora ile vitu mutugima watu bila mungu muno kwa vitu Yesu Kristo ukiatoa ikolele tena yako tonya moyo wa tena kwa kujagana tukaleta oma kwa wale ile nyawa kiku na ndo wako wake ndio kidoka hii akikolea wote tukiona watu wa igoro kwa ile tugelele kitu tumenyeweka Yesu Kristo ndio moyo ndio watu wa tora na ingia tukikuo ona kana ido yere horeru kana igo kadudale utiri kanta tutikiri kaniana wendo wakuri ole dini wa Kristo Yesu mwana ni wetu mwana ni kai ukararukaga tudume mwana ni wali amemboyo na wali amakwete ndio chokeria garoma wakuri kana wakuo de ali amawita huko de makwe kete wega ona makwete amakeria todo watu kaza Silvesta ule wa mukiriti aturanye na wetene na tene ndio chokeria garo ndio wa matuko maria watu wetu turanye na kemu royo wali wa ona wira munene muno tukugana arutete mwathani wo hujia na mwingi o wa kugochiria ndio ya kwita na ya kore na tondu ni kwenda kwa kuwa umegokuthi ni tugucokeria ngatho tutagacoka kuona murimo kana kieha ningine hitukite gikuaga tonya uhuruko-ini uria uthondekeire ciana ciaku ciothe iria ukuthite ithe witũ wĩra nyingĩ togotha njagũrore na tha ciaku na wendani waku ndungata ciaku iria na kĩeha tondũ wa gũtigwo nĩ ithe wao mũthuri mama wao brother ona mwana umahe hinya na gĩkeno iria ciokire na mwathani Jesũ umagirie maithori kũgũthaitha ĩtĩkĩra kũmongerera wĩtĩkio na kĩrĩgĩrĩro nĩguo meregagĩrĩre Jesũ Kristo ũrĩa watũrĩire gĩkuũ na kwa ngoma hĩndĩ ĩrĩa agĩũkire akiuma kũrĩ kuo akiuma kũrĩ arĩa akuũ na metererage na metagĩrĩre mekirĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa makona rĩngĩ na arata arĩa mathiĩte mbere yao Ngai witũ ũtangĩtĩkĩra marĩho ma ciana ciaku maiganone maũndũ ma gũkũ thĩ tũririkanie wega ithuothe atĩ muoyo wa mũndũ ũmũndũ nĩ mũkuhĩ mũno na gũtirĩ ona ũmwe ũĩ rĩrĩa angĩtwo arũgame mbere yaku nĩ tũkwĩrira mehia maitũ mothe tũgagũthaitha atĩ tuhere na ũtũtherie nĩguo tũikarage twĩhugĩte na twathikage nĩwe matukũ mothe marĩa tũgũtũra gũkũ thĩ ĩno na twandĩke wĩra witũ ũrĩa watwĩkĩire wĩtĩkĩre tumerĩno tũtarĩ na mĩtũkũ twĩna ngwatanĩro na kanitha waku tũgarĩkie wĩtĩkio na kĩrĩgĩrĩro harĩ Ngai witũ nĩguo tũgatonya ũthamaki-inĩ waku ũrĩa ũtagathira maũndũ macio mothe twahoya nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ nyitanĩre ihoya rĩa mwathani Thank you so much, pastors na ndugu kanja na mwenyekiti tafadhali kinyai mweruga nikwenda kulia kana hena pasta utarahota wikia teri kana mudhuri wa kanitha ungenda wikia teri kama kuna pasta tukikagule mwekioyo nikuri na pasta utarahota wikia teri nikuri na pasta utarahota wikia teri utarahota kwa mbele please wabe mwenyekiti teri pastors na ndugu kanja ya matarahota wikia teri agĩkorwo na pasta na mũthuri wa kanitha ũtanahota gũikia gũtikĩra kũnengerwo budi ũgaikia wanengerwo budi ũgaikia tafadhali nĩguo tũhe andũ othe wĩte wa kanitha ũcio kama wewe ni pasta ama mzee wa kanisa na hujapata nafasi hii ni yako pasta kana mũthuri wa kanitha ũtanahota gũikia tĩri family ni abete family ni kumuhe mweke please wait hold on todie na mutaratara mwanga tunaona pastors na ndugu ya kanisa ni mali kwa teri ndio family ni ndio teri na wani kwa tafadhali tubariki kwa family ndio teri ndio tunaidia ndio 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 tukolie kile hali mwana ni Yesu Kristo thank you ndio na family ni ndio teri hawa brother dia dayo watu
witũ akanyitanĩrwo agateithĩrĩria tafadhali. Kwa family mataiketie. Kama mke hajapata nafasi ajitetee tafadhali ni akuhudhurie. So much. Family ni hila ya nyu. Family ni hila ya nyu. Ya family tafadhali. Ni hila ya nyu. Tukikwenda kwa Mungu mtoa bila umwe wanyu kwa heri. Naenda kukamiliki hiyo ile kapokeo. Thank you so much kwa familia. Kwa family. Yeye atakuwa mwenyewe kukaribeti, kukubali. Ikiango kwa mwe, anarudi mwe. Baada ya hiyo siku mmoja wote sikaneni wote. Kana tukalia mashine wote kwa mtu wote. Naona familia ndio mwe na mwe ndio mno mkoa. Ikataka ndio mtesha na mkoa kitabu modo. Kwa sababu tunaongeza sika hapo heri. Kwa hiyo mradima ushobea nagalayo, ushomwele tayo anaongelayo. Ushomwele anagohoti. Anaongotibia, ushomwele anagogoria. Anaongekana na taidia wali. Asanteni sana. Tunaona kwa family turadi kutirikire. Our family manager and senior citizens akorweito 65 and above. Magenda wiki ya teri nao matakero mweke oyo ni magaga mweke. Ugo our senior citizens sijui kama mko karibu. Akorweito ugo wote kenda kusokia. Kenda nao kuligora kuliandu wote kutamuhete mwekena hivi. Ndirona akorweito kama iko raihu. Na mari kuo na neige. Ugo aria megukihota gukama kuhiririe. No mageuka maiki. Aria megukihota gukama kuhiririe. Akorweito. Manze. Akorweito aria mari hakuhi. Kana igurira andu othe. Ukawikia gicigo kimwe ukanengerwo kindu tafadhali. Niguo tukathikĩrĩria wale wekaga ũguo nĩkwenda kũria kana harĩ na mũingĩ ũrĩ hakuhĩ na inyuĩ arĩa marĩ hakuhĩ moka ndĩmanengere kamembe gaka ngathiĩ na mbere na gũtongoria na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Oimaji mko wapi? Thank you. Niko Nyeri ndio natoka. Hapana mazishi. Niko wanauzanga kila kitu. Ni zote Castro. Sawa, hebu nyume go kiole. Sawa. Haya, niko kuholia. Haya.
Đi rồi đâu chứ? Đi đây.
Because ya kidala. Mago. Inakuja. Okay, nitwacokia ngatho nĩ ũndũ igongona rĩu rĩrathiĩ wega. Ndiũĩ kana twĩna MC. Yes, MC. Ĩni ngũtigĩra haha nĩgetha kũingĩrĩrie mahũa maya mangĩ. Nĩtwakena nĩ ũndũ wa wĩra ũcio watũĩka wega, na Mwathani amũhe rũgendo wega o kũrĩa guothe mũrĩthiĩ. Na haha harĩ mũndũ ũtekwenda kũinũka na mĩwani yake. Ĩno mĩwani nĩ ate mwene. Arĩ o haha. Tũkũria mũtungatĩri atwekera thimũ nĩgetha. Tũhorere, tũingĩre kũruta ngobia arũme tũrĩ mahoya-inĩ, igongona-inĩ. Rĩu endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, menyai Ngai wanyu o kũmũmenya. Arata Karanja, endai Ngai wanyu ũcio wombire igũrũ na thĩ na agĩtũrehera mũrũwe Jesũ Kristo o kũmwenda. Endwa na arata, athĩkagĩrai Ngai wanyu ũrĩa ũmwendete kũna.
na mutore mumutungatagĩra. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio mũmbi wa igũrũ na thĩ, ũcio ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na mũrũwe ũcio Mwathani witũ na Roho Mũtheru, kĩrathimo gĩa ũcio Ngai ũtatũ mũtheru kĩroikara thĩinĩ wanyu na gĩtũũre thĩinĩ wanyu, mawĩra-inĩ, ona mĩciĩ-inĩ, ona njĩra-inĩ, harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ, mũrĩkagĩrai thĩ ũtheri wa igũrũ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ũcio mũnene witũ Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Amen. Athuri a kanitha na atungatĩri tũgũcoka harĩa tũkumĩte nĩgetha tũgĩe mciathi na mbere. Good. Nĩkũrĩ maũndũ nĩ namo na nĩmo tũkũigĩrĩra haha. Mrs. Karanja ũkana ihua rĩrĩ ũkĩigĩrĩra haha. Karibu sana. Twaima hau tũkũigĩra ihua rĩa ciana. Twarĩkia rĩu rĩa cousins. Hiyo ndio alafu. Ingani alafu? Hiyo hii. Igĩrĩra. Good. Rĩu nĩ ciana ciake. Ciana ciake ciume cigĩrĩre ciothe harĩa cirĩ. Cinyitanĩire ihua rĩu. Ciana ciake cinyitanĩire ũguo. Igĩrĩra kahora. O kahora. Thank you. Leo nĩ ngũria brothers ciake cio ihua rĩrĩa nĩgetha cigĩrĩre ihua rĩu na sisters. Brothers and sisters. Tusonge hapa. Tusonge. Brothers and sisters. Brothers and sisters. Tulete mpaka. Ukayogomoroka. Igĩrĩra hiyo pole. Hicho ndio brother cha Sylvester na sisters. Aya kene cousins. Wahama numakutumaya. Mothe tumahandĩrĩre all loud. Cousins.